mwiroreri wa Njogu comedian gwakirwo atia riu ri he video ya trend muno ya mundu gwitwo Waruinu twe kuria event ya Chef Gathemba na niĩ thekete igũkũhitha nyine ndatheka hĩndĩ ĩrĩa Waruinu amandanire harĩa agũana na rĩu rĩ haha ndĩna DJ Kasper DJ Kasper nĩwe mekũndancaga harĩa na Waruinu na rĩu rĩ o rĩ marathũngũtha rĩ mathũngũtha rĩ Waruinu rĩ ku DJ Kasper ũhoro waku na twĩre atĩrĩrĩ we wa mbere nĩ ũkũ-expectaga Waruinu Agwa kaũndũ tricky twambĩrĩirie wega we na njĩra njũke rute mastailo ndaruta mastailo Mukurino nake aruta mastailo make aruta ndiamenete hathi ya ngire nyuma thutha ngajugire ona nĩ akĩgwĩrĩire rĩu ndaigua kurugucu niĩ ngĩrikuoya mũndũ nĩnemirwo ambirwo tu theke nĩnemirwo bathi andũ nĩmarore nĩkĩ gĩgũthe no nĩnemirwo nĩngwĩrutĩire kũmuoya ona andũ maroria atĩrĩrĩ andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ ũyũ nĩ DJ Kasper no nĩ Waruinu ũregire kũmuoya nĩkĩ nĩkũgeretie ũrĩa othe ingĩhota nĩkũgeretie ũrĩa othe ingĩhota no mũgũrĩ ũrĩa agũire naguo nĩ ta nĩ kĩmandi ũrĩa kĩmandi agũire ta kĩmandi agũire patho ona hau thĩ nĩhagambire pa niĩ ndakĩgeria kũmũrogota rĩ he kaũndũ gũkĩrire naona kiuma na gakunda niĩ akiuga reke niĩ ngĩthekera ndathini-inĩ he kũndũ kũngĩ Waruinu gũkũgũa kũrĩa kũrĩa nĩ Nduberi kũrĩa Nduberi gakuũ ĩkĩrĩte gũgĩtuĩkanga nĩ aronania kĩndũ rĩu rĩ ndeto ĩyo rĩ tũkĩrĩ atĩrĩrĩ Waruinu nĩũrona ta ekwendaga kĩndũ kĩu nĩgĩkiuma aca ti kwenda Waruinu ndekwendaga tondũ nĩambĩrĩirie wega nĩ nyuma MC na Mukurino ũcio na ambĩrĩria wega ndaiga Kasper wambĩrĩrie kũinenda ekĩra stailo ciakwa Mukurino ina akĩingĩra na rĩu agĩthiĩ gũcokia ikinya rĩ njiguire kurugucu Agwa tũgĩgĩkiria atĩa nĩtwĩtũrĩre rĩu rĩ he andũ maroria atĩrĩrĩ DJ Kasper he ũndũ ndĩra mwĩroreri ũyũ ũrerorera haha he ũndũ ũngĩkire kana we nĩ wĩiguire atĩa wambere nĩ ingĩhotire gwĩka ũndũ nĩ ingĩmuoire wega mũgwĩre agũire naguo nĩ mũgwĩre mwega kuma mũgwĩre mũru ũrĩa agũire kuma mũgwĩre mwega nĩ ingĩhotire kũmuoya no rĩu nĩ akorirwe chap mũno nĩ ingĩkenire ona niĩ ngĩmuoya tondũ rĩu ndĩrona andũ makĩũria thekire nĩkĩ na ndathiĩ tondũ nake Agwa nĩ aharakicire mũno mũgwĩre wake umo sawa nĩ ingĩhotire kũmuoya no rĩu unfortunately ngĩkiuga atĩa andũ a Ngai Waruinu pole sana Waruinu pole sana Waruinu no rĩu rĩ nĩ wega ona mini agĩũka kũina rĩ akaroraga iratũ ciake iria cirĩte tondũ niĩ angĩ nĩ maragĩkĩra iratũ ici ingĩ marũnda Waruinu pole sana no tũkũruta wĩra we nĩ ndakwĩra no tũkũruta wĩra no ũkĩroraga iratũ iria ona ũkĩinĩra Mwathani harĩa rĩ roraga iratũ iria ũreka atĩa ũrekĩra ũcio nĩ Njogu comedian mena MC Kasper MC Kasper Waruinu